Nĩ harĩ jeci handu twĩtaga hawa njehu. Ĩtaga jeci ya Labour. Manjĩra ngũgeithie mũno. Na harĩ njamba ĩmwe hau yanjĩra ngũrie kana nĩ ũrĩ mũndũ. Wa gwĩka ni akorwo specific warari mtu wa kufanya nini. Na ngwĩciria we wĩna rĩtwa kũndũ kũrĩa tondũ ona harĩ jeci ĩngĩ nayo ĩ handu twĩtaga Junction harĩa Ngatho ĩtongoragio nĩ njamba ĩgwĩtwo Njoroge wa Junction. Ona nĩ manjĩra ngũgeithie mwanake nake ũkoragwo ũkuagĩra na nduthi harĩa barabara gatĩ igũrũ wĩtagwo Nzove. Nake anjĩra ngũrie kĩũrio kĩu. Na mwanake ũcio nĩ mwanake mwega mũno. Koguo mũkĩra ngeithi ciakwa na no wega no cizi ũnjĩtĩkĩrie heane ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ya Kanua, Mũkami na Mĩrĩ na arĩa maciaranĩirwo nao nĩ marakorirwo magĩtigwo nĩ brother yao mwanake tũrendete wĩtagwo Gĩtaũ. Na arahurũka na njĩra ya kĩriga mũno tondũ tũramũkoririe ahurũkĩte handũ hakuhĩ na kĩrabu. Koguo nĩ tũrageria gũthuthuria tũmenye kana nĩ gacohi karamũragire na nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Oho wodi yakwa ndĩna ikuũ maita merĩ iria itũreheire ũndũ mũritũ. Nĩ harĩ bamĩrĩ harĩa handũ hegwĩtwo Makutano o hakuhĩ mũhaka wa Mũrang'a na Machakos. Naguo kũu kwĩna mwanake ũroragirwo nĩ mĩkora makoretwo ũtukũ na ndĩmahe pole ciakwa ndĩmere Ngai amahe ũmĩrĩru kahinda-inĩ gaka karitũ. Poleni sana nĩ ũndũ wa ikuũ icio. Thank you. Na tugakiuga mwathani amũmĩre ihinda-inĩ rĩrĩ makiugaga ngemi ciumaga na mũciĩ. Tũkĩambe tũmenye wodi yaku kũrĩa Kakuzi Mitubiri gũtariĩ atĩa, ũthii wa na mbere ũrathiĩ atĩa, na ona mũno makĩria hihi nĩ ũndũ wa mũndũ mwena mũrĩkũ wa Mũrang'a. Nĩguo wodi ya Kakuzi Mitubiri kũrĩa niĩ thurĩtwo wa mbere nĩ wodi nene mũno. Wanathiĩ njĩra ĩno ya gũthiĩ Mũrang'a wona wakinya handũ twĩtaga Blue Post, wodi ya Kakuzi Mitubiri yanjĩrĩirie hau ĩgacoka ĩgaikũrũka ĩgathiĩ ĩkahĩtũka handũ harĩ mocarĩ ĩtagwo Montezuma. Waikaikũrũka ũgakora handũ harĩ rũĩ twĩtaga rwa Makindi. Tũkahakanio hau nĩ constituency ya Maragwa na Gatanga kũrĩa guothe kũratũraga mananathi. Hau nĩho wodi ya Kakuzi Mitubiri ĩkinyĩte. Ĩgacoka ĩgathiĩ kinya mũhaka wa Machaku na Mũrang'a o kũrĩa mwena wa Ithanga. Na nĩ wodi ĩigĩte kĩmwanya tondũ wa mbere reke njuge kariũa nĩ karaga wega. Mũno makĩria mwena wa Machaku gwatua kwara nĩ karaga kũhiũhaga wega biũ. Na kũkariũa tondũ tũkiugaga wona waheo ndimũ ũgathondeka ka juice ka ndimũ. Ithuĩ na ithuĩ wona kariũa kara advantage imwe tũkoragwo nayo nĩ atĩ nacio irio nĩ iteng'eraga mũno. Gũkũra nĩ ikũraga narua mũno na nĩ tũgĩkaga ũkũria wa matunda, maembe, macungwa. Icio nĩ indo iria ciĩkaga wega mũno. Marigũ tũrĩ o namo, ũrĩmi wa mĩciri nĩ tũrĩmaga ngurumo-inĩ cia rũĩ rwa Chania. Na kinya ona arĩa mahota gũkĩhũra maĩ kuma rũĩ makambatia na rũgongo nĩ tũhotaga kũruta ũrĩmi. Thĩna mũnene tũkoragwo twĩ naguo no thĩna wa maĩ, o maĩ tu. Ithuĩ tũngĩona maĩ, wa mbere andũ a Kakuzi Mitubiri nĩ andũ mekĩo. Nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkũrĩire macamba-inĩ tondũ gwagĩtũra macamba ma kahũa kũrĩa. Nĩ tũmenyete atĩ kĩrĩa kĩngĩhota gũtũruta thĩna-inĩ no gwĩkĩra kĩo mawĩra-inĩ maitũ. Na wa kerĩ ona kĩrĩa gĩgĩtũmire tũkorwo twĩtũrĩtie kũu macamba-inĩ macio nĩ gũkorwo twarĩ kĩo. Na nĩkĩo athũngũ arĩa magĩtũraga marĩmaga kahũa kũu, arĩa me Kakuzi na arĩa angĩ Del Monte makĩhotaga kũruta wĩra hamwe na ithuĩ. Na hihi thĩna ũcio wa maĩ nĩ ũndũ gũkorwo wĩbacĩrwo kana nĩ ũndũ wĩ mũtaratara-inĩ wa gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa hihi maĩ kana gũgĩkĩrĩ atĩa? Reke njuge rĩu twĩna mwĩhoko na mwĩhoko mũnene mũno tondũ wa mbere ta rĩu maĩ ma kũnyua nĩ tũrahota rĩu gũkorwo tũkĩnyua maĩ matheru matirĩ marakinya mĩciĩ wega. Thirikari nene ĩnyitanĩire na thirikari ya Belgium mĩaka igana ona mĩhĩtũku nĩ manyitanĩire gũtũrutĩra maĩ haha Blue Post gũtahia maĩ rũĩ rwa Chania marĩa maracoka magathiĩ na gravity
thaa ici turaria nĩ mathiĩte magakinya Ithanga. Okay. Makinya Ithanga andũ acio mekunyua maĩ macio na gravity hatarĩ handũ tũratũmĩra thitima kana kĩ. Okay. Koguo nĩ maĩ megũkorwo na cost ya mwĩrĩ nini mũno. Mwena wa Mitubiri nakuo tondũ handũ igũrũ, Mitubiri ĩrĩ igũrũ wa rũĩ rwa Chania. Koguo arĩa me Mitubiri ũrĩa mekũhota kũmanyua nĩ atĩ no nginya mambe mekĩrĩrwo mbombo nĩgetha ĩhũre yambatie kĩrĩma ĩtware matangi-inĩ meho itũra rĩa Nginya ya Kahuho nĩgetha maĩ macio magĩa itangi-inĩ macoke rĩu mĩciĩ-inĩ matarĩ handũ hangĩ mekũhũrwo na mbombo. Na mbombo nĩ njĩkĩre tayarĩ, twetereirio kaũndũ kanini nĩgetha tũcoke twarĩre andũ mĩciĩ-inĩ yao mĩberethi manjie kũnyua maĩ macio. Koguo at least nĩ kũrĩ na ũndũ ũrekwo. Kũrĩ na ũndũ ũrekwo na nĩ wega ũnjĩtĩkĩrie nyongerere atĩ tũrĩ ona maĩ ma kũrĩma. Okay. Project ĩho yanjĩrĩirio nayo nĩ thirikari nene bado. Negetwo Rũbĩrũ Water Project, Rũbĩrũ Irrigation Water Project. Ĩyo nayo nĩ thiĩte wega mũno. Mũthenya wa Saturday nĩ ndĩracerete mwena wa Kakuzi ndorete na makutano ndĩrakora mĩberethi no ĩrathiĩ na mbere na kwarwo na koguo andũ aitũ nĩ mekwanjia kũrĩma na maĩ macio very soon. Alright, nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Ĩmwe kwa ĩmwe tũgathiĩ nginya kũrĩa mwena wa mbunge ya kaunti ya Murang'a. Nĩ njũĩ mwagĩkorwo mũkĩbanga budget. Ndiũ mũkinyĩtie ha maũndũ na kana nĩ mwanjĩtie kũrutithia wĩra na nĩ maũndũ marĩkũ mekĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa budget ya mwaka ũyũ? Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Budget tũthondekaga rita rĩmwe o mwaka. Na mwaka wa thirikari wanjagia mweri wa gatandatũ kinya mweri wa gatandatũ ũyũ ũngĩ. Thirikari ya Murang'a County nĩ ĩthondekete budget na executive makamĩrehe kũrĩ county assembly kũhĩtũkĩra committee ya finance na ĩkamĩthiĩ through na ĩgacoka ĩgathiĩ bunge na tũkahĩtũkia. Rĩu kĩrĩa twetereire no kwanjĩrĩria kũruta wĩra na kũrĩ maũndũ maragĩthiĩ na mbere, kũrĩ maũndũ metereire nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ Murang'a andũ aitũ nĩ twamatungatĩra. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa budget itũ ũngĩmĩrora nĩ kĩnyitĩte, nĩ kĩhutĩtie mũno mwena wa ũgima wa mwĩrĩ. Na kĩahutia mwena wa ũgima wa mwĩrĩ tũgakorwo twĩ maũndũ tũthiĩte tũgĩkaga nĩ tondũ gavana witũ rĩrĩa athiũrũrũkaga akĩhoyaga kura. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ awĩkĩrĩrĩire mũno na njuge nĩ ũndũ ũrĩ ngoro-inĩ yake mũno gũtigĩrĩra atĩ nĩ acenjia ũgima wa mwĩrĩ Murang'a County. Na o mũthenya tugaga na ikĩrĩka rĩa rũhĩa, koguo nĩ tũthiĩte wega. Kwĩna maũndũ twanjĩrĩirie, ũngĩnjĩtĩkĩria ngwete hanini mwena wa ũgima wa mwĩrĩ ona tũrĩkĩrĩrwo budget-inĩ. Mwena wa ũgima wa mwĩrĩ ta rĩu ũngĩthiĩ thibitarĩ ya kũndũ gũgwĩtwo Murang'a level 5. Murang'a level 5 nĩ thibitarĩ ĩkoretwo rĩu ĩna influx nene mũno ya arwaru. Makongerereka. Tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa twoire thirikari nĩ twathondekire thibitarĩ ĩyo. Na koguo andũ makĩanjia gũka kwa ũingĩ. Nĩ ũkũmenya thibitarĩ ĩyo harĩ ĩrĩ mũhaka-inĩ wa Kĩrĩnyaga na Murang'a. O hakuhĩ mũno Murang'a na Kĩrĩnyaga. Koguo kũrĩ arwaru maroka moimĩte mwena wa Murang'a, kũrĩ angĩ maroka moimĩte mwena wa Nyĩrĩ na tũtingĩmaingata. Kĩrĩa kĩratũma moke nĩ ũndũ wa kũigua ngumo ya wĩra mwega ũrĩa tũraruta. Na koguo arwaru makongereka na gĩkĩro kĩnene mũno. In fact ndacerete kuo mũthenya wa Thursday. Last Thursday thiĩte kuona mũtumia wa itũra rĩakwa wĩtagwo nyina wa Karangi. Atekũigua wega na nyina wa Karangi Ngai akũhe ũhonio nĩ ũkũhona. Na ngĩmũkora gĩtanda makomete marĩ erĩ. No ndagĩcoka ndarora ngĩona twĩna wodi tũraka hau nene mũno. Budget-inĩ tũmĩhete ciringi mirioni 95 ĩrĩa gũcoka gũteithia arwaru, rĩu gũcoka kũmaruta wodi-inĩ ici ngũrũ tũmarehe ici njerũ. Koguo wagĩcoka waingĩra matũra-inĩ budget ĩrĩa ĩrahĩtũkire ĩrĩa supplementary tũratũmagĩra nĩ twakĩte dispensary nyingĩ mũno. Gaturi kwĩna dispensary tũrakorirwo twaka ĩtagwo Kĩgetu-inĩ. Kũrĩa mwena wa Ngĩnda kwĩna dispensary igĩrĩ tũrakire. Kanyenya-inĩ nĩ tũrakire dispensary kũhĩtũkĩra what we call community projects. Na nginya ona nĩ tũrakire dispensary handũ hetagwo Mbarĩ ya Hiti.
na kwoguo nĩ tũrageria gũthiĩ tũkĩroraga mũno mwena wa ũgima wa mwĩrĩ tũtigĩrĩre nĩ twahutia wega na ĩgakĩrĩa budget itũ gĩcunjĩ kĩnene wega. Oho mwena wa budget njĩtĩkĩria ngwete atĩ kũrĩ maũndũ unique tũthiĩte tũkĩongagĩrĩra. Ta rĩu ũhoro wa gũkorwo thaa ici nĩ tũrahe ayuthi wĩra, nĩ twĩna andũ maretwo interns tũrahe mawĩra. Kwoguo budget itũ nĩ tũthiĩte an extra mile gũtigĩrĩra atĩ nĩ twahutia o mũndũ o mũndũ. Nĩguo na Kang'ata Care no ĩragĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Kang'ata Care no ĩrathiĩ na mbere na tũgacokia ngatho. Gĩkĩ nĩ kĩoneki kĩa gavana witũ, tũkamũcokeria ngatho mũno atĩ nĩ arathiĩ na mbere na kũhingia ciĩranĩro. Kang'ata Care hĩndĩ ĩrĩa twamĩanjĩrĩirie, wa mbere twathiĩ na mbere na twatwara rĩtana kũrĩ andũ aitũ, nĩ kũrĩ andũ monete nyamũ ĩyo tetangĩhoteka. Nĩ tondũ ĩna maũndũ mega mũno tweranagĩra na marĩa tũreka kinya thaa ici. Na Kang'ata Care wa mbere nĩ insurance ya health kana ya ũgima wa mwĩrĩ ya NHIF. Kĩrĩa twĩkĩte no kũmĩbatithia tondũ nĩ ithuĩ twakiuma na program tũkamĩta Kang'ata Care. Na ũrĩa Kang'ata Care ĩreka nĩ atĩ nĩ ĩrahota kũrũgamĩrĩra mũrwaru makĩria ma ũrĩa kandi ingĩ cingĩhota kũrũgamĩrĩra. Ta rĩu mũrwaru witũ ona athiĩ thibitarĩ na thĩna wa magego nĩ arathondekwo. Wona akorwo akomete nĩ ekũrĩhĩrwo nĩ kandi ĩyo. Angĩkorwo ena thĩna wa maitho nĩ egũthondekwo na kandi ĩyo. Na karĩa kangĩ nako kaũndũ kega mũno twĩkĩrĩte hau thĩiniĩ, na njuge nĩ kega tondũ kwa mĩaka mĩingĩ tũrekoraga tũgĩtwo harambĩ ta ithuĩ atongoria arĩa athure, tondũ kwa mũtino nĩ kũgĩire na gĩkuũ handũ. Kwoguo no nginya tũthiĩ twĩke harambĩ nĩgetha ũrĩa wahurũkire mũciĩ ũcio ahote kũhurũkio, na gakorwo haritũ mũno. Na kwoguo nĩ twarorire tũkĩona nĩ wega tũnyitĩrĩre acio mangĩkorwo mena kĩeha tũmagirie maithori. Kwoguo harĩ kandi ĩyo harĩ ũndũ tũreta last expense. Wona twagĩa na mũciĩ wahurũkwo, angĩkorwo ũrĩa wandĩkĩtwo kandi-inĩ ĩyo nĩwe ũrahurũkire, famĩlĩ ĩyo tũkamĩgiria maithori na ciringi 100 o kũhĩtũkĩra kandi ĩyo. Angĩkorwo hihi nĩ dependent kana ũmwe wa mũciĩ ũcio, naguo mũciĩ ũcio tũkaugiria maithori na 50,000. Na thaa ici no wega ngwete kwĩna famĩlĩ cigana ona cikoretwo ikĩgunĩka nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ona makonania gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kandi nĩ mũkuongerera kana ici no iria cia harĩa kabere mwaheanĩte kana mũbango wa kuongerera ũhana atĩa? No sisi njĩtĩkĩrie ngũcokie thutha hanini mwena wa budget. Budget itũ wa mbere ũrĩa tũrambire tũreka mwena wa Kang'ata Care nĩ tũrongereire mbeca nini. Tondũ nĩ tũrenda tuongerere andũ 10,000. No tũkĩongagĩrĩra andũ 10,000 nĩ twakorire arĩa twandĩkithĩtie 20,000 hĩndĩ tũraciĩrũhagia kũrĩ matahotire gũka kwĩrũhia o andũ 7,000. Aya andũ 7,000 kwoguo rĩu nĩ tũrenda kũhana ta tũkuongerera aya 10,000 aya 7,000 nĩ tũrenda kũmahe kanya ka mbere na gĩthũngũ kĩrĩa twĩtaga first priority. Atĩ wona moka kwĩrũhia nĩ tũgũtigĩrĩra acio nĩ twamahe kanya. Aya angĩ 10,000 nao tũgũthiĩ na mbere na kuoya kũrĩ o maũndũ tũrakĩrora. Nĩ tũrarora mũndũ wĩna wathe, nĩ tũrarora orphans, tondũ ona arĩa angĩ twakĩoyaga tũtioyaga mũndũ o wothe. Wa mbere nĩ twambĩte tũgeciria tũngĩtua gũtarĩria mũndũ mũhinyĩrĩrĩku mũno matũũra-inĩ nĩ mũndũ ũhana atĩa. Wa mbere mũndũ mũkũrũ ũtarĩ na mũrori, mũndũ wa kuma mĩaka 60 hihi na mũrimũ wa cukari kana mũrimũ wa pressure, hihi ciana cia ndigwa kana ona mũciari ũtigĩirwo ciana hihi nĩ ithe agaikinya handũ agakorwo ndehota kũmarera wega. Acio nĩo twĩtaga most vulnerable. No twagĩkinya ũhoro-inĩ wa still twĩna ũhoro wa andũ arĩa mena disability kana andũ mena wonje, ona no tũramarora. Twakinya haha harĩ andũ mena wonje nĩ wega ngwete kaũndũ ndĩronire mũthenya ũngĩ tũrandĩkithagia, thirikari nene ĩrandĩkithagia andũ marandĩkagwo mũbango-inĩ wa Inua Jamii. Nĩ ndacemania na mũtumia ũmwe arakarĩte mũno na aranjĩra nĩ arakario nĩ cibũ mũno tondũ nĩ arega kũmwandĩka
programu ino ya Inua Jamii na we na wonje. Okay. Na twakiaragia nake ni ndirakigeria gucaria wonje wake hari uri ndirawona ndarathua maitho make ni mega ndirona ni marona wega moko ndirona na meri no aragicoka aranjira tari uri angikonda angihota kurora moko maya makwa one ni ndingihota kwirutira wira ri ndirakirora moko ni moko ndirona mena thina no ni aragicokira aranjira ni urona kara gaka gakwa kamwe ni kainamite arakinjira riu ri ni ndingihota kwirutira wira atwakiria rake ndirakimwira twakinya ni wonjeri turara mundu utangihota kwirutira wira ona atia mundu murenge kuguru mundu hi murenge guoko mundu utarona acio nio turageria kurora atugakimaiguithia hario muthuri ndacemanirie nake wa miaka 60 niguo tondu amakiandikaga miaka 70 na ndiragweta uguo nigetha tondu wira tukauruta muthenya wa Saturday wa kwandikithia weru kandi Saturday no yukite o wodi ciothe 35 yes o cukuru iria ikuo ya muthingi ya muingi okay koguo twageria kurora ni ndagikoranie ningi na muthuri umwe na tondu aya no magoka tumandikithie muthuri anjira ni ndina miaka 60 yes na ndi wa ndigwa okay na ndathie kuria kwandikithio ni marega kunyandika uguo ndari na mutumia ndari ni wa ndigwa ndari na aciari eri no okay wa miaka 60 no we kwiraga thie kuria tondu ni wa ndigwa ni abatie kwandikwo no riu ngikimwira riu ri hatikiri na thina we wa ndigwa niguo wina miaka 60 kuria mekoyaga miaka 70 athuria miaka 70 yes mwana wa ndigwa nayo turagweta riri mwana hihi wa ndigwa mwana akiuga ni mwana wa ciari ona ndatuka wa gutukanira nena kihoto niguo no wangicoka kurwa mitaratara na ithuĩ turarora ri yes we ire raroragwo ni andu a Inua Jamii ndaraingiraho okay ona tuka hari no itu ri haha handigwa ndakaingiraho tondu we ni gukiuga we no aingirire riu haha hokuru yes tondu ukuru witu naguo tutirakiuga ati ni kuma miaka 70 ni turageria kurora ona no tugukira turore tuone uria we ikarite oho hari condition ni twageragia kurora mundu kabisa utari wacemania na mbeca uteithio wothe wa thirikari okay uteithio wothe wa thirikari wandikithania-ini wa mbere ni twaroraga mundu hihi wanakorwo ena kandi ya NHIF okay koguo we wakorwo wanakorwo winayo tukamba tugakuiga kando tukoya uria utari wagia nayo tondu hihi mundu utari wagia ni kuga ona wira ndari andikwo na tahindo na kana ona hoti wa kwirihira iria maragwo matano yes wa mbere ndari andikwo handu wira tondu watho wa labor ugite wakiandikwo haria wandikwo no nginya maundu macio thio yes oho no nyende ujitikirie ngwite twakorire Murang'a in fact population census riria iriga gwikwo mwaka wa 2019 niguo turi gautaru okay Murang'a ina ikari makiria ma milioni 1 nayo micii iria ikuo Murang'a ni micii 380 micii na twakiendaga tuhutie tuthie tuhutitie mucii ona tungienda tukinina korwo tuhutitie micii yothe hari micii 30 na 90 tugikora micii 90 acio ni mahotete kwirihira kandi okay acio mesawa 90 yes acio mesawa twagitigwo na 30 okay 300 yes 300 hari 300 itena ria mbere tuoire 20 uhena magana mere ma 280 aria riu tutahutitie na ni riu turenda kuhutia riu 10,000 tuoneka tugukorwo twakinyia 30 koguo tukiriona wira wa kuruta na kuringana na uria twirutire tondu tukiragwo muthenya na ikirika ria ruhia na gutire wira muritu uria utari mwanji no guo muritu na tondu ni twanjiriirie ni turamenya ni tugutigirira ati ni twahutia andu aingi uria twahota niguo na koguo muthenya wa Saturday niguo tugakorwo twina exercise iyo ya kumongerera aya 10,000 na ndakwira ni tukuongerera angi riu 7,000 aria meguka kweruhia aria materuhire riu mararegire hihi ni mugetie kutuiria mararega kweruhia niki ni hari maundu meri yes wa mbere exercise ino riria twamikaga
undu wigwiko wa mbere ndwagaga tumahitia ni twa involve muno macibu na no mega to no makimenyaga ituro uria rikaire magituteithia na njira nene muno no riu turacokire kurora turona hihi ri na tiguo tutiriga niguo kuri hihi no korwo kuri andu meyandikithirie matari guku gwitu na nikio hi maremirwo ni guka nginya na kweruhia kuma kuria mari makiaga mathaa macio but we are not ruling out tutiriga niguo kuri kahinda gaka twari nako ga kweruhia nako tutiahotire gutangatha wega to tariu no njuge tariu gwakwa Mitubiri ningiendire tugie na ngari guthiururuke kianagirira na makanitha-ini ni twageririe muno no tutiahotire gukinyira mundu o wothe na koguo aya riu nio tureta na rita riri matigirire ni moka kweruhia niguo gutukaga ni kuri njira nyingi cia kuraga mbia na ya mbere ni wega guteithiria aria hihi matakiri no hoti nigetha kumateithiriria na ni wega no hakinya ni mihuko ri tondu kaingi mundu sawa mwena wa kimuhuko maundu mangi ni hota kurihira taruta kandi ya NHIF yona ni ekuhota guthie thibitari ategubatara uteithio ucio economically mukirora kuria mwena wa Murang'a wodi tigani taru gwaku ni njui kuri magwo ni mananathi he icigo twina mugunda wa mananathi wa Del Monte murabuacirira aikari a Murang'a atia in general gutigirira ati maundu maria mareka kana ni ng'ombe mararima kana ni maembe kana ni gakahua kana ni macani ni makuhota onao hi guteithio remi ucio na makorwo na kanyamu kangi mateithia niguo thank you muno no sizi wa mbere muthenya ungi ndronire president akiaria aroiga GDP ya bururi uyu witu inyitirirwo gicunji kia 25 hari igana ni urimi 25% ya GDP ya bururi witu inyitirirwo ni urimi na koguo Murang'a ni kuga nemwe ya county ire ikoretwo igikuria bururi uyu witu na njira nene muno. Murang'a twina arimi a ng'ombe cia iria twina arimi a macani twina arimi a kahua twina arimi a maembe na twina arimi a matunda ma mithemba ngurani njitikiria ngwete ati twaingira thirikari-ini ni twameciririe na njira nene muno na kugeria uria tungimacokaniriria na kumasensitize nigetha mathie na mbere na urimi ucio wao tondu wa mbere ni turamenya we wona wagia kagombe gaku kamwe kana twiri nduhota gukarora wi wika no nginya uri andika mundu na wakiandika mundu ni kuga ni watwehereria mwanake kuria broti kana na hihi mwiritu handu muci na koguo ni turamanyitire ni turokire na program ya kumahe kindu tureta subsidy ati murimi wa iria aingira cooperative-ini wona atwara iria riake akirihwo iria riake o rita ni turamuongerera mbeca iria tureta cia subsidy ciringi 3 na thumu murimi nake wa maembe na ngwenda haha nditirithirie muno tondu maembe ni muithwe turi ma kuria gwitu matura maria momu na mararimwo kuma Kabiti wodi ya Kabiti Kabirwa wodi ya Mbiri ona mwena umwe wa Gaturi kuria Makuyu Wemba Kimorori Kakuzi Mitubiri na Ithanga ni twokire na njira ya kwamba gucariria arimi acio thoko ya maembe turari uhoro wa gwikia mbeca muhuko tondu tumeheria uhoro wa gwiciria ati muti wa maembe no muti wa kiruru amenye ati muti wa maembe no muhe mbeca aikie muhuko tondu ni hari andu hagikinyite ugakora ithwe twagikinya handu twakora turoka kugurirwo maembe kuria micina kilo 1 ciringi 6 ri tukona hatire bata gutindanira namo kabandia kumarima kana ndikimarime turie turie na twagitua kuria katukuria maigana ndio ingikurehera ikonia ria maembe haha no cizi ungiria maigana no ndukimamisite uguo tondu makirenja wa kimera niguo koguo ni twamacokaniriirie na tukimera maingire cooperative na unjitikirie njokerie ngatho chairman wa cooperative ya arimi a Murang'a ya muhuro witagwo Bwana Kimuyu wa hare Ithanga na mutumia witagwo Cheryl Batha wa kuria Kakuzi na hari murimi umwe nake turekirire hau uretwo Mwatha aria mahotete gucokaniria arimi acio na njira nene muno tukamethera thoko kambuni iho itagwo ya Kevian
na kambuni ĩngĩ ĩtagwo Sunny Mango atĩ maembe macio nĩ tũrahota ithuĩ kũmagĩrĩra kwao mũgũnda macokanĩrĩria wona twamagĩra tũkamatwara kũrĩa Kevian kana Sunny Mango makagũrĩrwo o kiro ciringi 16 ithuĩ ta thirikari mwena wa subsidy tũkamongerera ciringi 7 koguo mũndũ ũcio agũrĩrwo kiro yake ya maembe ciringi 23 na mbere-inĩ aragũragĩrwo ciringi 6 ciringi 7 ciathi mũno nĩ 10 na rĩngĩ ona ciringi ici 10 rĩ broker ndĩmũrĩha tondũ ĩramwĩra ambe athiĩ ndie nĩgetha acokie akĩmũrehere mbeca koguo ũgakora andũ aitũ nĩ maragiĩka mũno koguo nĩ tũmanyitĩrĩrie na njĩra ĩyo oho nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmahe mathomo ma ũrĩmi nĩgetha tũgakĩmenya ũrĩmi to ũrĩmi ni ũrĩmi kĩrĩa ũrĩa twĩtaga na gĩthweri kilimo biashara ũrĩmi ũngĩkũhe mbeca ĩtuĩke enterprise maikie mbeca mĩhuko no nyende gũkwĩra atĩ kĩmera kĩa maembe wakorwo kũrĩ andũ mararĩ akenu nĩ tani mũheshimiwa wa Kakuzi Mitubiri nĩ njũĩ wanaigua gũkĩrwo aheshimiwa matioyaga thimũ ndiri ũmwe wacio matakĩoyaga thimũ no ta gĩtiribũ kĩu niĩ ndĩracioyaga na gĩthimairũ kĩnene mũno tondũ wa mbere ndĩramenya mũndũ ũrahũrĩra thimũ aranjĩra nĩ gaceki arenda gũtwara bengi arenda kũnjokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa magĩrĩte koguo kũrarĩ kwega mũno rĩu rĩ naguo ũrĩmi wa maembe ndũgĩkoragwo ũrĩ all through tondũ nĩ kĩmera koguo budget-inĩ itũ tondũ tũkwanjĩrĩirie na kĩũria kĩa budget-inĩ itũ rĩ nĩ tũrongereire tũbeca tũnini twa subsidy na tũrocoka tũrongerera ũndũ tũngĩhota kũnyitanĩra na arĩmi a kũrĩa kĩanda marĩme nyamũ tũreta mwere na marĩme nyeki tũreta boma roots tondũ no igua nĩ matũra marĩ ũrugarĩ mwere nĩ wendete kwa ũrugarĩ tikuo wothe ũkũraga oho tũranyitanĩra na kambuni ya EABL ndagweta kambuni ya EABL nĩ njũĩ nĩ wamba wa maka ndona he handũ gũtwarana na he kĩndũ mũkũmanengera kũu cũcũ witũ nĩ aramakire mũno hĩndĩ ĩrĩa ndĩramwĩrire arĩma mwere kũrĩa tũgũcoka tũtware tondũ nĩ arakĩnjũririe kambuni ĩyo na ti ya iria rĩ kambuni ĩyo na ti gacũrũ ĩgĩthondekaga nĩ ithĩti ndĩrakĩmũtarĩria ndakĩmwĩra o ũrĩa megũthiĩ gwĩka nayo we bata nĩ warĩma mwere waku rĩ ũkĩũgũrwo na koguo nĩ tũnyitanĩire nao na mũthenya wa Friday nĩ twarĩ na igongona inene mũno in fact twanjĩrĩirie mũthenya wa Jumabiri ĩrĩa hĩtũku nĩ twarugũririe mũbango ũcio naguo Friday tũrarĩ na thoko nene mũno kana exhibition kũrĩa Ithanga kũrĩa tũrarehire rĩu suppliers acio the Abego Simlo Seeds EABL nĩ mokĩte na bengi ya cooperative na arĩa angĩ nĩgetha tũke tũgerie gũthomithia andũ aitũ wega no ti gĩthomo tũraigagia gũthirĩra hau no tũgũthiĩ na mbere na kũmathomithia ũrĩmi wa nyeki no cizi rĩ nĩ nyeki rĩkũ nĩ ya kuhahi ĩretwo boma roots ĩrĩa ĩrĩcoka yohwo hi ũrĩmi wa nyeki nĩ ũrĩmi mũhũthũ mũno no ũrĩa njũĩ wĩmbia njũĩ wĩmbia njĩra tondũ nĩ hĩndĩ ũroka gwitũ rĩa mbere andũ a njũĩ mendagia nyeki ĩno kumaga tene rĩ nĩ mesawa na no ũkorwo hi nĩyo ũgĩkũrĩte nayo nĩ ũngĩratwĩra no ũkorwo nĩyo yakũrĩhire cukuru nĩ njũĩ handũ twagĩcanire na nyeki ĩmbia koguo mwena-inĩ wa nyeki tũrenda kũnyitithania mũrĩmi wa kũrĩa Mũrang'a ya Kĩanda ũrĩa ũkũhota kũhe nake irio cia mahiũ kũrĩ mũrĩmi wa Mũrang'a ya rũgongo nĩ tũranyitanĩra atĩ ona mbeca ici rĩ irĩthiũrũrũkaga o hau Mũrang'a nyeki ĩno wona twarĩma rĩ mũgũri no wa Mũrang'a tondũ arĩa nao nĩ makĩgiĩkaga mũno rĩngĩ nĩ ũndũ wa irio cia mahiũ rĩngĩ gathara kũrĩa gatemirwo gathira mbembe gũtirĩ mabebe nĩmo macio rĩu rĩngĩ ona nĩ kũrariga kana mbembe nĩ kũrekwe kana nĩ gũtuĩrwo ng'ombe tondũ kaingĩ ciĩragwo ikoragwo irĩ njega rĩrĩa ciagĩa kabebe karĩa ka mũcau rĩu nĩ yarigwo kana nĩ kũrekwe tũrĩe kana ĩkũheo mahiũ koguo nĩ tũrenda tũgerie kũnyitanĩrĩra na koguo ona twarĩma nyeki ĩyo arĩa tũrendagĩria nĩ acio kũrĩa na kũrĩa rũgongo nĩgetha nao mathiĩ na mbere na gũkũria mahiũ mao na gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Mũrang'a itũ mwena-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi mwere naguo tarĩ thaa ici
nĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũthomithia andũ, na gĩthomo kĩmwe kĩrĩa tũramahe nĩ mũndũ ndagetĩkĩre kũrĩma e wika. Nĩ tondũ hihi wakĩrĩma wĩ wika ona gũgoka kũgũra nĩ kwahota kũritũha, tondũ rĩngĩ tũraria ũhoro wa ciaku kiro 200 na rĩngĩ irio kũrĩa kũraya, ngamoria nĩ wega ona ũkĩmenyithie acio mwĩnao hau meyandĩkithie cooperative, nĩ tondũ no tũrathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia, meyandĩkithie cooperative nĩgetha tũrĩme tũrĩ aingĩ, twarĩma tũrĩ aingĩ thoko nĩ ĩgũkorwo ĩrĩ njega, twarĩma tũrĩ aingĩ maũndũ nginya aya maroka gũthomithania nĩ megũkorwo mena wĩra mũhũthũ wa gũka gũtũthomithia, na nĩ mekwenjoy magĩthomithia andũ aingĩ handũ ha mũndũ ũmwe. Ona nĩ ũkũhota onawe gũthoma kũrĩ jirani yaku ũrĩa ũrĩmĩte, ona ũtegweterera aya ataramu moke, nĩ ũkwĩrorera gaku one ũrĩa karathiĩ, warora ka jirani nĩ ũrona anga nĩ gathakarire kũrĩ gaku, ũkamũria nĩkĩ areka, ũgathiĩ kuo ũkamũria. Mwere ũyũ rĩ andũ aitũ marĩgũragĩrwo ciringi 48 pa kilo. Pa kilo. Icio ti mbeca njũru. Tondũ rĩu ũngĩrora ũrĩmi wa mbembe na mboco, mũthenya ũngĩ nĩ ndĩraragia na mũrĩmi ũmwe ngamwĩra, akanjĩra we ndarona baida. Input mbeca iria tũmĩrire gũkũrekia itinga kũu rĩrĩme akĩrĩha ĩka ĩmwe ciringi 4,000, agĩcoka akĩoya andũ akĩmaita kũu mathiĩ mateme menje marima na meke atĩa mahande, wona ciamera nĩ igũthiĩ irĩmĩrwo, icoke gũcokwo njoko, icoke wona ningĩ ciakũra no nginya rĩiki andũ kũu mathiĩ makagethe. Input na output ikaga gũtwarana. Koguo nĩ tũrenda gũgĩcaria kaũndũ andũ aitũ mangĩka gegũtũma matigwo na tũbeca tũnini moko. Nĩguo tũcokio harĩ budget rĩ, nĩ he gĩthomo rĩ, na no nyende tũkĩmenya hihi ũrĩa mũgĩbacĩrĩte, tondũ rĩngĩ nĩ gũkoretwo na mĩtaratara ya gũthondeka irathi na ũhoro wa ECD, icio irathi cia ECD na ona ũhoro wa ũcũrũ. Gĩthomo nakĩo mũgĩbacĩrĩte atĩa budget-inĩ? Thengiũ mũno. Ũhoro wa gĩthomo nĩ tũrorete na njĩra nene mũno, njĩra nene, tondũ wa mbere nĩ harĩ nyamũ tũreta community projects, na hau governor nĩ twĩtĩkĩrie ithuĩ twĩta ma MCA tũthiĩ mũndũ identify maũndũ marĩa ũngĩenda mekwo gwaku, na wona wa identify tũgĩcoka tũgatwara kũrĩa, na agĩtĩtĩrithia mũno mwena wa ECD, na tondũ tũtihĩtanagia mũno nake nĩ tũiguithanagia, koguo ithuĩ tũkĩ-identify ECD o kũigana, na ECD ciakĩtwo rĩu matũra hakuhĩ o mothe, gũtirĩ wodi icio 35 cia Mũrang'a, gũtirĩ wodi ĩtarĩ na ECD njerũ, either ĩmwe kana igĩrĩ. Na kũrĩa gwakwa tarĩu gwakwa no cizi ndĩna gĩkeno mũno gũtangatha atĩ itũra rĩa Gatuĩkĩra nĩ kũrĩ Gatuĩkĩra, ona Kĩbĩra nĩ kũrĩ Gatuĩkĩra, moya kũrĩa reciria maire kũrĩa gwitũ, na no kĩhumo igatĩ tuoya gatĩ warĩta wa Mũrang'a. Tarĩu itũra rĩa Gatuĩkĩra na nĩ wega njokeria andũ a Gatuĩkĩra ngatho, tondũ hĩndĩ ĩrĩa twakaga nĩ twanjĩrĩirie gwaka ECD na magĩtĩkĩra tũnyitanĩre, matũrĩte makomborete kĩrathi handũ harĩ kanyũmba gatarĩ furo, gatarĩ dirisha, ona mabati nĩ moiraga, twana tũu tũgacoka tũkahũrĩrĩrio ga space-inĩ kau twa PP1 na PP2. Rĩu ũrĩa twekire rĩu nĩrĩo itũra rĩrĩa rĩa mbere niĩ ndambire ku-identify atĩ kwĩna thĩna mũno na nĩ mekũbatara gũteithio, koguo tũkĩmakĩra ECD. ECD iria tũraka to ECD to irathi, tũrĩa tugaga irio to gĩtheri, to kĩrathi tũraka. No cizi nĩ kĩrathi tũraka atĩ onawe no wĩrirĩrie gũthamia mwana waku academy, ũmũtwarĩrĩru academy ĩno ya thirikari ya county, tondũ irathi icio tũthondekete wa mbere floor handũ ha gwĩkĩra nyamũ ĩno twĩtaga niro, tũgekĩra na handũ ha gwĩkĩra tairo tũgekĩra nyamũ ĩretwo terazo. Na terazo wega wayo wa mbere nĩ atĩ ti ndenderu, kũrĩa gwitũ ũmenye twana rĩngĩ nĩ tũgĩthiĩ cukuru nĩ tũgũthiĩ tũgerete gatoro-inĩ rĩrĩa kwĩ mbura, agĩthiĩ kaingĩra harĩa rĩngĩ gakinye gatenderũke, ĩno ti ndenderu, nĩ njega mũno. Tũgacoka tũgathiĩ kinya mbere tũkamekĩrĩra ciringi, ciringi thaka mũno. Tũgacoka irathi icio tũraka irathi standard, tũtigwaka atĩ tũkiuga tũrenda gũthima mbeca,
kirathi standard na tũgagĩtigĩrĩra mwana wa PP1 kirathi separate, wa PP2 ena kirathi gĩake separate. Nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa gacũrũ. Ũhoro wa ũcũrũ naguo nĩ ũhoro ũkenereirwo mũno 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 kũrĩa gwitũ, na njuge mũno ũkenereirwo itũra rĩa gwitũ, tondũ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa twekaga piloting, tũgĩka piloting nĩ ndathaithire gavana mũno etĩkĩre tũlaunchire piloting ĩyo gwakwa, ward ya gwakwa, na koguo tũgĩthiĩ cukuru ya handũ hetagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ, cukuru wĩtagwo Mount Olive, kũu nĩkuo twalaunchĩire na twana tũgĩkĩanjia kũnyua ũcũrũ, na gavana agĩgĩcama gacũrũ kau, tũgĩgacama na tũgiuga nĩ gacũrũ kega. Wa mbere ciana ici to ũcũrũ tũracihe, nĩ kamũtu keho gathondeketwo gagatukanio wega, kena tũmena tũterere na tũtwĩ nutrients karateithia mwana ũcio gũkũra meciria ona gũkũra kĩmwĩrĩ. Ndĩrathekagia mũndũ ũngĩ ngamwĩra tarĩu ndacerire ECD ya Gatwĩkĩra, ndakora ciana icio cioima mburĩki, mũthako ũrĩa irathaka ũrona kamwana karahũra karĩa kangĩ rũhati, gakaringa thĩ ũkona ta gatangiũkĩra, no tondũ nĩ gekũringĩte gĩkombe gĩa ũcũrũ kena hinya, kana kau gagokĩra gakeribariba na gagacoka kĩrathi. Koguo twana twitũ nĩ tũthiĩte wega. Oho gacũrũ kau gwakwa wodi nĩ gateithĩtie macukuru kana natharĩ citũ kuongerera ciana. Nĩ heanaga mũno mũhano na natharĩ ĩyo ya Gatwĩkĩra, na njĩtĩkĩria heane o rĩngĩ. Tũtanaka ECD natharĩ ĩyo yarĩ na ciana 26. Ũmũthĩ ũyũ tũraria ĩna ciana 80. Mongererekete na namba nene ũguo 80. Gwathire atĩa? Twana tũrĩa twakoretwo twĩ mũciĩ tũtarĩ tũraingĩra ECD kana aciari magĩciria kana nĩ megweterera kanine mweri ũmwe kana ciumia 2 gakinyie mĩaka ya gũthiĩ natharĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twaiguaga tondũ ũcũrũ ũcio ũkuagwo na nduthi, no gĩkuagwo na njĩra njega mũno, rĩrĩa kaigua gatuthi tororo gahĩtũkĩte gagũtwara ũcũrũ rĩ, karacomoka gakorwo mũciĩ na gĩkombe, gagathiĩ harĩa natharĩ-inĩ, ciana ikĩara raini heo gacũrũ nako gakara, karĩ ona tũkuo twa mũciĩ gakara, gagekĩrĩrwo gĩkombe gĩa ũcũrũ nako gakaringa, na mũtigo kauma tondũ tũtigatirathoma gatingiumwo. Ona nĩ ndakenirio mũno nĩ arutani ta mũrutani ũcio wa harĩa Gatwĩkĩra, tondũ ũrĩa ekaga rĩu nĩ gũthimathimaga, agĩtigĩrĩra ekĩra kanini nĩgetha tũtũ tweyongerera rĩ ona tũtũiganĩrwo. Rĩu nako gakĩnyua gacũrũ rĩ gatiaririkana gũcoka mũciĩ, gathiaga gakĩingĩra kĩrathi, agathiĩ gagethingĩrĩria tũtĩ-inĩ tũrĩa twĩ kũrĩa kĩrĩa karona, na tũngĩ tũgatĩnĩka thĩ, gagagĩtĩnĩka gakinya handũ ona gagacũnga gakĩhũnire. Koguo mwarimũ nake akohĩga, aciari acio matirĩ kũraihu, koguo akaria na mũciari akamwĩra rũciũ rĩ mũrehe athome. Twana tũgĩkĩanjia gũthiĩ tuongererekete, koguo twĩna gĩkeno tondũ nĩ tũrona positive impact kuma harĩ program ĩyo ya ũcũrũ. O kahora nĩ arehete gathĩna kanini tondũ ũhoro wa ũkui, ũhoro wa hygiene, ningĩ ndũgakĩrehe maũndũ mangĩ. No nĩ twaririe na kambuni ĩrĩa ĩratũ supply ĩgĩũka ĩgĩthomithia aciari, na ĩgĩthomithia kinya ona arugi, ĩgĩthomithia na ona ithuĩ tũkĩgĩa na mathomo ithuĩ ta MCAs arĩa athure, tondũ ciragĩũka wodi-inĩ citũ, program ĩno ĩroka wodi-inĩ citũ, na tũgĩkĩiguithanĩria ona ithuĩ tũgĩkĩheana mendekithia maitũ ũrĩa tũngĩenda gwĩkĩke, na hygiene wise nĩ thiĩte wega biũ. Na hĩndĩ ĩmwe nĩ ndakinyire handũ ndona tengĩthiĩ handũ ĩhane tengĩhũrwo, ngĩtwara mũswada bunge nĩgetha aheshimu othe kana MCAs othe kũrĩa bunge twĩguithanĩrie na ĩgĩkĩhĩtũka, koguo tũkĩiguithanĩrie rĩu no tũthiĩ na mbere na kũhe twana twitũ gacũrũ. Nĩguo na nĩ wagweta andũ a bata mũno makĩria, na nĩ njũĩ hihi nĩ ũririkana we mwarimũ ũrĩa wagũbundithirie natharĩ, na arimũ acio nĩ marutaga, etagwo nyina wa Baũ. Yes, nĩ wamũririkana tondũ nĩwe ũkoranaga nake wa mbere, wauma rĩu he mũciari, mwarimũ nĩwe ũkoranaga na nĩ marutaga wĩra mwega mũno. Hihi na ũririkana budget-inĩ kana in the future nĩ mũrabanga kũmabacĩra hakinya nĩ mĩhuko yao mĩonere yao, tondũ arimũ a natharĩ magĩkũrĩhwo nginya kwĩ maprofessor arĩa me university, ndiakiuga atĩ matithomithagia university, but aya nĩo marakorana na mwana
te imagine mwana thiete toy kwaria aimaga hau akiaragia aimaga hau akiandikaga tareke ngwire atiri no cizi wakorwo ni kuri mundu urutaga wira muritu ni murutani ucio wa ciana cia ECD niguo ni njerete ECD icio ngacera ECD ya matunda ngacera ECD ya ngatho na taru njiriga guthie ECD ya ngatho ngakorana na twana twa ECD twarikia kunyua gacuru natu tukinjira ni tukunyinira karwimbo tukinyinira karwimbo kari kega muno tondu twanyineire karwimbo ka keho ka muthungutho na muthenya ucio nginuka tuothe ndambire ndona ngiona twiga tumoko tukiiga kwi tukiambukiria turia tungi these are innocent kids very innocent ona matikurana ni ruriku rwa kugoca mwathani kana ni ruriku tukiugaga twa gukenia ngoro na arutani acio ni marutaga wira muritu muno ringi ndakingira kirathi ugakora kana hihi ona ni undu wa gukorwo ni kanini muno nigethirire kahinda na wira ucio urerutwo no mwarimu ucio. So what we are trying to do tutingira hotire kumongerera mushara o rimwe tondu nako ka budget gaitu no gakunderu na arutani ona aria twina uri tiganu turafatara kuongerera riu kungi waigua twa separate PP1 na PP2 bado ni turafatara ringi ugakora turafatara mwarimu umwe hihi no rathomithagia ku ararihagwo ni aciari na ni tukiaritie nao na tukamera matumiririe tobe to stabilize hanini no tutimeheretie meciria-ini maitu no turameciria ni tugukinya handu ona ithu twita abunge kuria assembly tondu andu aya tugicemanagia nao muthenya no twende hindi ya tungikora makirihwo wega muno no ni undu wa budget uria ikarite mbeca uria iraingira ni turamera matuheo kahinda na ni mukumarora ngenda hindi gituika na kigoro kingitu at least ungijita hindi ni mongereirwo goka na uira mathi mababatitio priority yes to ne mekaga wega muno makiria tuti horo akiru gwitwo smart city to ndamenya no murabacirira town cianyu yes uhoro wa smart city ni undu urokire na gavana witu na ni undu mwega muno tondu tureka undu utari wekwo ni thirikari ya county ndio kana kuria kungi kwaneko no Murang'a gutire gwekwo turakigeria kurora turona tauni citu iria nini ri cina mathoko kana iria ni tuciite iria nene cina mathoko taru ni wega ngwete wodi iria tuhotete gwika smart city taru twina wodi ya Kangari yes ni turekire farafara turekira rami wodi ya Kariara kwa mheshimiwa Gicobe tauni etagwo Gatura ni turekirire rami irathiururuka thoko yothe ya hau Gatura na iracoka turamiingiria handu irathie nginya handu hena kanitha na hau mbere wodi ya Kagundu-ini Kabati ni turekirire rami under smart city kuria wodi ya Ngida Maragwa tauni ni turakire tubarabara twega muno turekirwo rami na wodi ya township handu hetagwo mjini ona kuno turekirire rami mwaka-ini uyu naguo ni tugeretie kuhutia riu twa tauni iria citanahota kuhutia tondu turenda tugathie tukihutagia o kahora no ndu uria urangenia muno ni ati matura macio raigwa mana kuria Kianda ithu twina sub county njeru iretwo Ithanga Kakuzi thirikari ya Murang'a na hau kabere ni irariganagirwo ni ithui muno no rita riri kwanza twakinya uhoro wa smart city niguo tauni ya Kaguku Ithanga ward ni turekirirwo rami ithu turi andu akenu muno iyo ti wodi yakwa ni ya wodi ya muheshimiwa witagwo Ndunda no njugaga riria kurekika kwa jirani ni ndiramenya wona gwake gwakwa ni kukurokwo koguo ni ndiramukongratulate na ngacokeria governor witu ngatho oho ngamucokeria ngatho ni undu o hau ni hindi ni tukwanjiria gwaka wabici ya sub county njeru ino itu tuturite tutema wabici koguo smart city ni iracenjia ni gucenjia tauni citu na njira nene muno ona waikari nimekwanjia kuona mbeca ciao kuri irathi aikari yothe ya Murang'a niguo koguo ni andu abacirire na njira njega muno makiria muno niguo twakihoka ati niguo kuhingura
na gukianda tauni citu mionere ya mbeca na hihi tukirora tondu kaingi of course ni turoraga haria turi now na tugakirora haria tumite na haria turorete warora county ya Murang'a ucuthirie na hiyo na kuria ward ya gwaku in the next to get 2-3 years urona hihi mukorwo mwiha reke njuge county ya Murang'a na makinya maria tutashukitie miaka ingi yukite ni gukorwo cenjetie na njira nene muno tariu niturageria gutindika tuge na thibitari ya level 5 ya keri nyingi okay iria turaka mugunda-ini wiho urarekereirio ni Del Monte haha Makenji na thaici uguo turaria mugunda ucio ni mwirige na matinga meku site contractor ni aingirite thibitari ni kwanjiriria gwakwo hau no mwena wa ugima wa mwiri ntugeretie kurora ugicoka urore uhoro ucio twarora wa urimi andu itu ni kuga ni mekuhota gukorwo mena mbeca muhuko koguo twakirwa tukona ni county igukorwo ikinyukitie makinya manene muno tuthiete na mbere wega muno na hihi maundu maria marekwo ni ndagitari His Excellency ndagitari Irungu wa Kang'ata ni maundu matari meko na ngwiciria ni ukirorete no kona ni kuratuika niwe wa keri hari magavana maria makoretwo magika wega muno na of course ndagikorwo agika wega atari na nyitiriri ithu ni ithui MCs ni ithui jeci ciake ithui tumunyitagirira guku ground na gutigirira maundu mamwe ni mahinga all right koguo ni kuri na ni mugukura muno makiria tugukura makiria na no wega nyongerere taru twina itanya tondu tuhetwo proposal ni thirikari nene ati turute mbeca nini na matuongerere mbeca nini twa Kenya mwiretwo aggregation center korwo twagia na aggregation center na EPZ taru ni EPZ iria njui ya kuria Athi River yandikite andu makiria ma 30,000 ni ndirageria kuoya mbica iyo ngona ati tungigia na aggregation center kana EPZ iyo tukuhota gukorwo twandikite mbeu njithi ni ta kiganda tugukorwo twandikite andu aingi muno ku na ni twiriga gukigia na mĩario na CS na agatwira ona investors metayari ni marenda muno guka kwanjiriria no tumaundu tunini tutigitie guthondeka magweku nigetha magweku tungikihota gwika uguo na turute mbeu njithi kuria mabarabara-ini na no nyende unjitikirie hanini ngwete uhoro wa mbeu njithi uria tumarorete ta thirikari ya county nitugeretie muno kwamba kurora uria tungimateithia na tondu tutingihota kumandika othe mawira-ini mieke minini iria ikuo thirikari-ini ya county nituranjirie nyamu iretwo MYS Murang'a Youth Service Murang'a Youth Service turoire anake 33 o wodi citu 35 anake ucio wira uria turamahe no wa gutheria ku tumeherie guku barabara-ini matherie tauni citu niguo anake ucio turi mariha ciringi 400 niguo o muthenya ariho ciringi 400 ciringi 100 ri ni turiheaga muciari make ni 5 no 100 ni ria muciari tukahe muciari muciari ndui nake ni ekuhota gukiria kimwana giki rucini nigetha gitengere githie wira tondu ni aramenya ni kuona ki igana anake nao maruta wira mieri 3 ri ni megucoka mathi maheo mathomo ma mawira ma moko ma miako nigetha tari wikiri wa siringi wikiri wa tairo plumbing to maundu tatu na wira ucio wothe tukimabundithiria polytechnic-ini citu iria twetereire riu gucokia arutani tondu thaa ici tiri na arutani nigetha tuthie na mbere na kumathomithia jitikira tutirihire hau na ni turigia na gikaro twarikia mathaa mathiare hinya muno ithaa ni ria thira kamatengera atia no ndina nuthu second mwerekeri wakwa ndaga tunyoge mwereka undu na nuthu second nigo tukiriki niguo thank you muno njokeria andu a Kakuzi Mitubiri ngatho ni undu wa gwitikira guthura na andu a Mitubiri ni njui mwina kieha muthenya wa muthe no cizi
kana kumo iratha 10 itura ria Mitumbiri rikoretwo ritari thitima ni marendete muno kunyona TV-ini nao ni tukwaritie na andu a Power na manjira hari wa iratuikite mwena uria wa Salvation ni marang'ang'ana na cingikorwo itacokete no wega ndimwire ni mukunjirorera baadaye na njokie ngatho o ringi ni undu uria mwanyitirire na ndimwire nguruta wira hatari guthutukania mundu wathurire mundu utathurire mundu utathuranire na kinyonane twacindanaga nao Kakuzi Mitumbiri ni wodi imwe na hatikage mundu ungituthutukania na twatua kuruta wira tukuruta tucinyitani na tubacirire miena yothe njitikirie tungeithie my mom ni njui ni aranjirorera mami witu nyendete muno mama amukira ngeithi ciakwa na my sisters andu a Kakuzi Mitumbiri ngeithie mundu gwitwo Emi turutaga nake wabici andu akothe ya wabici na mundu gwitwo Bushu wa kuria gatuikira Bushu anjiraga gutire kindu athuire ta kubunja noti ya ngiri tondu arutaga ciringi 50 ndamenyaga uria mbeca icio ithiraga koguo ndimwire ni ndimwendete Ngai amurathime. Asante sana. Ni ngatho muno makiria no tugeithanirie kuu na no twikigana gikaro kingi. Asante. Mureri wa Kameme TV twitikirie tutirihere hau na ni wakigwa maundu maria magithi na mbere na kuria mwena wa Murang'a na Ngai gucokerie ngatho ni kunyitania na ithuĩ kumashike handire thinacara cia rucini ndikoragwo ndi wika ni ngoragwo ngitithania na njamba ya kuria mwena wa Murang'a gwitwo Maina Kihumo uria hwaine cia handa thaa 1:30 no aricoka tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gakuria na njĩra ya gĩtĩo unyitanĩre nake tũgĩthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria no niĩ mwarĩ wa Ng'ethe gũkugira kwa heri na ngwerithirio kiumia kĩega na mweri mwega na thayũ wa Ngai ũtamenyeka ũrĩa ũtariĩ ũkorwo nawe arathima wĩra wa moko maku riumagarĩro rĩaku na icokero rĩaku Ngai yenda tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ wa Tuesday gĩa na mũthenya mwega na kiumia kwega ngamwenda mũno makĩria tũrokanĩre mũthenya wa rũciũ. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.